Thank you muno Mheshimiwa Munyoro. Kigogona tutogoretio ni Archdeacon atugatire itwothe na no tukwenda ku recognize in absentia Bishop witu Bishop Kamanya ona Bishop wa Ng'ombe tondu ni tuwe kigogona giki ni kiao atongoria itu ona korwo mutongoria witu Rigiji ni abaku no ni agugiuka jitikiriai nyabe also recognize senators wenzangu aria twi nao, Senator wa Kirinyaga, Senator wa Kiambu, Senator wa Nyandarua, abunge itu matongoretio ni Mheshimiwa my good brother nyendete muno witwa Mheshimiwa Munyoro, Mheshimiwa Muriu my other brother from Gatanga, Mheshimiwa Major Dong my other brother from Nyeri. Karibu sana Second Deputy President. My brother Gakuya wa guku, MC zaitu matongoretio ni Mirara, mwene itura, Mheshimiwa Karo wa Kigumo Ward, Mheshimiwa Mama Kang'ata wa kuria Wagu, Mheshimiwa Kagori wa kuria Rwathia Kangima, Mheshimiwa Mathenge wa Kirinyaga, atongoria othe ona team Rigiji ya Murang'a itongoragio ni muthuri witagwo Kibeti na ni andu manyitiriire Mheshimiwa Deputy President na njira nene na inyuothe etikia kangari mwathani agocwo ringi geithio cio ngimwire na githo ni nyuntu. Asante. Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, ithuĩ nĩ tukenete muno nĩ kugenerwo guku niwe na ona nie ona kodhuritwo Murang'a yothe ona ni haitu ti hanene kuma haha. Your Excellency ungikuruka na njira ĩno ĩngĩtige ũtũkĩire ya Githumu ukinye handu hetagwo Muthithi, haitu ni hau thomeire cukuru ĩtagwo Jora Primary School, na kwoguo ndikĩrĩ o gũkũ na Munyoro ndimwĩraga nĩ mũmbunge wakwa, na kwoguo karibu sana Your Excellency, huku ni nyumbani na ni nyumbani kwako. No toguo Mheshimiwa Muriu agweta guku wi guku ni gwathoni aku na ni athoni aku ehokeku, to athoni aku ehokeku, na nikio turarugama nawe na tuguthie na mbere kurugama nawe kinya haria tukona hakinya ni rogo Mheshimiwa Mwago iga sorry ndarigana ni recognize my brother Mheshimiwa Mwago kuma kuria Nairobi, Mheshimiwa Theure Imaha, Mheshimiwa Wambugu, poleni sana ni ndu muikarie na hau thutha na Ngaruia na ni urekire wega ni gucoka mucii urirai Ngaruia ruhi no nyere kuya kanya gaka nyambe gucokerie ngatho Archdeacon ni kiugo kiega watuhe na ni kiugo kia mahinda maya ati kiongo gia Samson kienjirwo no gicoke kianjia kumera njuiri ni ndona giakwa no kirimera na ndagia na mwihoko no nĩ njũĩ harĩa gũthimaga nĩ kuga atĩ Deputy President ona meciria nĩ maramuhĩngĩcire no arĩco na kana nakoka karia wega mũno gakairĩtu na kana kau nĩ ngwenda gũcokeria aciari akwa ngatho na arimũ akwa arĩa magaharĩrĩirie hau na kamwana nako goka karia gĩthũngũ wega mũno, very good verse. Hũrĩrai twana tũu twitũ rũhĩ. Mwarimũ wa brigade nĩ mainire karwĩmbo kega mũno na mainira muthamaki witu na magweta maundu haha no ni ngwendaga ndirikanie mwarimu wa brigade augire Rigiji ni anyitithanitie Murang'a, Kiambu, Nyandarua na kurugo gwitwo Nyeri ndimere kaunti ciothe cia Rigiji iria the Rigiji athamara andu matengera kuria rauga atia ni 11 icio ingĩ nĩ Kirinyaga. Mwarimu wa brigade uthikiririe Kirinyaga ni itu, Embu ni gwitu, Tharaka Nithi na mutikerwo ati Kindiki aroire Tharaka Nithi aca turari kuona Deputy President. Tharaka Nithi ni itu, Meru ni itu, Laikipia ni itu, Naikuru ni itu, Lamu ni gwitu na Nairobi tukoragwo tuwete makiria ma nuthu. Kwoguo icio ciothe ni kaunti cia Rigiji. Rĩu icio ingĩ tũrathiĩ gwetherera arata tũiyũrĩrĩrie tũigue Rigiji
ndikwenda koina kautondu twi kanitha-ini no njue ni ndakena muno atungatiri wana nigutune kanya na nitugucokira deputy president ngatho muno ni gwitikira guka guthoma na ithui no ndimwire andu aitu to ni wega twaragie gutire kindu kingi His Excellency Rigathi Gachagua ameneirwo tiga kumutetera inyue hatire mahetia makiekite kumutetera inyue agethia kimenya andu aria maromorerwo Nairobi meragwo merui ni andu aitu akiuga niyo na cabinet muhitukitie twomoragire andu nyumba no ndiraugire ndikunyitanira kumomora nyumba andu tweranite mundu amomorerwo akonio haria guthi atambite kumomorerwo na twathire tukiambataga na njui icio tukambata kinya Lavington ciakitwo rui rugathamagio no icio itirahutio andu aitu aria hinyiririku makaingatagwo mararage heho-ini matarakuru mangithie Rigiji aigua ti wega akerwo ndararega na thirikari kau kangi ni uhoro wa kahua na macani maitu na riria onekire ni ararehe reforms iguteithia andu aitu maikie ciringi muhuko makiona te kugia na ngumo muno ona cherry fund ireretwe kuneanwo bilioni 7 anairwo kwaneanirwo bilioni 2 tu ogetha mamune maguru na nituramenya maundu tui matirendaga kuona agishaini our mom Her Excellency Pastor Dorcas Gachagua Rigathi akiruta wira munene muno wa kuona kana gaitu gakahi nikeherera njohi-ini nigetha tutigathire ta ruriri maundu mau makimarakaria tondu mendaga tuthire na nituireirwo wega muno haha ati tutiguthi maundu mau nomo Rigiji oririo araugire Adani ti njega akirwa me support akiwa go support atena kwina ciuria cirorio ni akenya uhoro wa Adani na ndiritwo maundu maya gugituika ti mwega no makainga ni mutongoria wa bururi na ni ndaiguire kiehama ati tuturite tunegenete Adani ti njega ati America yauga ti njega ona akiriwa gokakauga riu ndirarigwo ona mutongoria wa bururi areciririo ni America riu ndirarigwo tugwika atia riu angikorwo ithuĩ no America ingitwira undu ugetha tumenye ti mwega tugwika atia riu marenda ninge muthungu agicoke guku agitwathikana ate guguthia angiko ithuĩ tirahota kwiyatha. So I think I want to say that it's very sad. Mambo mengine ambayo yanafanyika katika nchi yetu ni mambo ya huzuni sana. Ati tukonaga abuke togo mheshimiwa Gakuyu auga mero kaundu ati makahitukia finance bill ona mumerite mutiko mienda nige hakajo acio makihura mahiri ukarigu andu aya tai gwathire atia kae handu hahingicanire handu kana ni atia guthiaga riu maraturamatetagire Adani noguo mheshimiwa muri auga na ndiraugire uguo hindi mudira NTV ararumirwo ni Kimani wa Icung'wa mena mundu gwitwo Peter Kaluma akiragwo maundu mau araiga tima bunge tikirwara market o hideo muthamaki aracoka arakanja nyamu yo ya Adani manaje ningi kuhura mahi twina thina andu aitu muhoere atongoria aitu tondu tungituika tuguthi uguo nditungikara atia tugoka inyue mugatwira mutirenda mundu aingate Rigathi wa Gachagua no tondu ni werwo ni mutongoria wa bururi muingate we ta mundu mutwe waku watunyirwo ukiigwo handu ugathi ukamuingata na hideo muingi ni ukwirita ndukamuinga leo nie njurie na ningetaka kuuliza kwa heshima chama chetu cha UDA nimekuwa pale katika Citizen on Thursday with a few members including Professor Tom Ojienda on Daybreak na Nelson Koech ati wao wanasema sisi kama wabunge hata kama mwananchi anatuambia tupige kura kwa namna ama kwa njia itakayomfaidi mwananchi ati kama chama kinasema tupige kura kivingine ati tufuate chama tusifuate wananchi. Sasa mimi nikauliza ndeke kiragituma tukage kumwitia kura agikorwo nie uria mwanjira ngo gwika uguo njikaga uria kiama gigutwira na nikio muraigwa tugitira tukiuga tutigetikira ringi guthi uhiki na ngari ya muhikania tondu kiama kiu riu kira tariu marenda gutuingata ona tariu karugo wa thangwe haha na ni chairman wa mabarabara kuria Senate Senator Medho aria ni chairman wa migunda kuria Senate Senator Murangwa ni chairman wa Girigasha kuria Senate na marenda ni na ni ndi chairman wa Githomo Senate na marenda gutuingata ati tondu ni twaregire kuingata Rigiji
mutu ateinyo mutwira tutikaigata rigiji o matwira tuigata rigiji na ithuĩ tuthiĩte itimu tukiuragia atĩ njĩra no ĩno atĩ tũragwo no ĩno tuthiĩte ta ndongomothi ithuĩ nĩ tũregete kũrĩa Senate twĩna Senator wa Nyandarua niĩ na Senator wa Nyandarua John Methu, Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa, Senator wa Kirinyaga Senator Murango ithuĩ nĩ tũraugire Ngai nĩ atũteithirie agĩtũne maitho ona mĩtwe ĩna hakiri tũngĩciria tũtingĩciragĩrio nĩ andũ na tũrauga menda kuoya ite icio ciao nĩ moe ithuĩ nĩ inyuĩ mwatũneire wĩra na ithuĩ tũtikwenderio guoya atĩ tũtigatunywo itĩ na nĩkĩo mũrona senators ciothe marĩ haha na ndĩna apology ya Senator wa Lamu no gwitũ etagwo Kamau wa Gĩthuku na Senator wa Laikipia etagwo Senator Kinyua na nĩaraingatirwo arerwo resign as a commissioner no tũramwĩra ndũkamake brother fata nĩ andũ a Laikipia wĩke ũrĩa andũ a Laikipia marauga twĩke na koguo ithuĩ sisi tutasimama na wewe mheshimiwa naibu wa rais na wewe ndiye naibu wa rais wa Wakenya manake wa Kenya walikuchagua wewe pamoja na mheshimiwa Ruto na sisi hatutaogopa kwa sababu tunasimama na ukweli ila kama nilivyosema jana pale kwa mheshimiwa Mama Kang'ata pale wa kule wangu ila kama tulivyosema tunaomba tu serikali yetu iheshimu makanisa yakizungumza hiyo ni sauti ya Mungu lazima kila mmoja asikilize makanisa na kila mmoja alikuja kanisani akapiga magoti akapakwa mafuta akapata ushindi tusisahau tulikotoka kiura kiarigio gĩtigĩkĩgĩa nĩkĩo gĩaka atĩa kĩerigia koguo your excellency ngwĩre kũingatwo gwaku ndĩrona arĩ kaũndũ kanini mũno angĩkorwo ũcio mũkũingati mena Uhuru wa Kenyatta matwarĩtwo Hague gwa thũngũ na marĩ mohwo mĩaka 40 na Ngai ũrĩa metĩkĩtie hĩndĩ ĩyo tondũ ndirona taĩ atũraga mwĩtĩkĩtie akĩmatetera na magĩtuĩka president ũyũ no kũmũingata mũingatire gatĩ haha egũkũtie mũndũ ũramuoha na wakiri mũrĩ wauga wega mũno ngoro-inĩ citũ no ũrĩa ũrenda gwĩkĩra ũmarĩ arore ũrĩa gwathire Embu mũthenya wa Juma ona mamũiga kando atĩ ndekwaria ona matiamũtambũraga ira githĩ mũtirakĩonire atĩ message ya condolence atĩ ya Kithure Kindiki andũ maraiga tũtikwenda na tondũ tũtingĩenda mũtũme tũtahĩke nĩ ngoro citũ ũrĩa ithũkĩte kamũtangĩtĩkĩra mũtige tu gũthoma nake Gavana Kang'ata nĩ mũndũ mũũgĩ aramenya arehe ya mũnene wa bũrũri rĩu ona nĩ kuma andũ mekuma na nĩ tũngĩrahĩtirie tondũ rĩu mwanake ũcio ti make ndangĩrathiki Kang'ata wa Marũa araneana nyamũ araiga ndegũtho tondũ na mandĩngĩrathomirwo rĩu maraiga nĩ ithuĩ tũramobilize andũ that was an organic ground rĩu niĩ tanĩta Senator ingĩruta mbeca cia kũmobilize andũ mũthuri ũyũ arĩ ngoro-inĩ cia andũ na ũrĩa weciragia atĩ auma gĩtĩ-inĩ atĩ nĩ athira tumwĩre pole sana na he karumbo atungatĩri mũnjĩtĩkĩrio na kondo ya kahinda mũno mũngirĩrĩrie he karumbo kainagwo hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mũhonoku na kaugaga gĩtĩkĩria tu deputy president atĩ kaugaga atĩrĩrĩ merage waku ona wewe wako ona mate kunyenda mere meringĩrĩrie na nĩ mekunye ndĩrenda kwĩra andũ ona korwo ndwendete rigiji ũcio nĩwe Ngai amũrĩte anjia kũmenyera anjia kwĩringĩrĩria ona ũtekũmwenda tondũ ũgwĩka atĩa na Ngai nĩwe amũrĩte na ngoro cia andũ a Mũrang'a a matũũra mothe ma Kenya cikamwĩtĩkĩ merage wakwa ona niĩ ndĩ waku ona mate kunyenda mere meringĩrĩrie na nĩ mekũmenyera mwathani ũnjohere tondũ tikũgwa ndagwa nĩ ũma tu ũrĩa wĩ ngoro yakwa ndona nĩ wega njĩre andũ aya koguo ndigũkĩria hau ndaneo kanya
nigetha negere ma senators wenzangu nafasi na moke mauge na ici ni njamba. Ithuĩ twetagĩrwo mũndũ milioni 20. Mũrango ũyũ akĩrwo kotangĩoya kĩbaũ mũrango wĩteithie ũingate rigiji. Mũrango akĩgwo na mathĩna ma Kirinyaga me maingĩ no ndĩkĩende no ngoro rĩ ngwĩkana atĩa nayo. Karũngo athagwo akĩrwo ndũrĩa kĩbaũ Karũngo Kiambuna nĩguo ĩnene aima Gĩthũrai ĩcoke thiĩ Rũirũ thiĩ Rĩmuru ndũgũthirĩra kuo. Akiuga no ndĩkĩende BI no ngoro rĩ ngwĩkana atĩa nayo na ĩrenda rigiji. Senator Methũne mwanake mũnini akĩrwo Nyandarũa rĩngĩ kũne kĩbaũ kũngĩgĩũka wegega. Akiuga ona kaba njikare na nderu ici ciakwa na ngoro yakwa nĩ amu ngwĩkana atĩa na indo icio cierĩ. Ithuĩ tũkĩrega ngĩrwo njiũnyĩ tu tũkorwo ngĩoya kabaũ na hota gũthiĩ wĩkĩrwo njuĩrĩ. Ngiuga no ndĩkĩende mbeca no ngoro yakwa nĩ ya rigiji ngwĩkana atĩa nayo. Ngiuga ndikwenda o ũrĩa Jimmy Gate yaugaga atĩ onio mabeca igaga atĩ ngoro kamwĩra kwachua no atĩ akĩririkana kĩhonoko kĩa matukũ maingĩ akĩona mbeca ikare. Rigiji nĩ tũkwendete tũtigatiga gũkwenda no na twarutwo itĩ ona tunyitwo tutwarwo njera kana kũrĩa tũgũtwarwo ngoro citwo na njera tũrĩinaga rwĩmbo rwa rigiji. Na kwa hivyo sisi hatuogopi, ila tunataka serikali yetu ifanyie wananchi kazi ambazo iliwaahidi. Tuone wheelbarrow pushers, wale vijana wetu mambo walioahidiwa yametimilika. SHIF imesumbua watu wetu. Hatunge tupilia mbali NHIF kabla ya kutengeneza SHIF vizuri. Gutiri mundu wakaga nyumba onakoraka ya mahiga we ya tĩri utari urarikie ria ndũngĩamba gũtharia ria ũraikara atĩ ũraragenja kana tiguo. Na kwa hivyo tunataka kuamini na tunashukuru rais kwa kutupilia mbali SHIF, ila tunaomba ahakikishe SHIF haitarudi kwa jina lingine. Ni sio SHIF na ni Adani haitarudi kwa jina lingine. Tondũ nĩ tondũ deputy president maũndũ ma kahũa mũndũ athiaga nĩ mũgũri wa kahũa akahingũra kambuni ĩngĩretwo ndũngĩ agatuĩka nĩ mwendia wa kahũa. Tunajua inawezekana Adani wabadilishe jina lao waje kwa jina lingine, lakini ni wale wa kora. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, hatutaki mambo hayo. Our Higher Education Loans Board was good. New funding model should be put aside for now. Let us improve on Higher Education Loans Board and the University Fund. We seal the loopholes that are there. We did not have to come up with a whole new thing that is not working. Poleni nimezungumza sana Kenyaji na seneta wa Kirinyaga ukomere uria merio ni Muriuki andu a Murang'a muri mega ukimeraga maundu ma Kirinyaga ora mahana no mere uria waiguire ugitiga milioni kibao.